thutha wa icera rĩa kaunti cia Rift Valley na mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto merekeirie kambeni ciao kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na ũnyiti mbaru mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Hebu ni wale wanasema ni ya Jubilee. Ere makiruta ndũmĩrĩri ĩrĩa yonekanĩte tarĩ mũcumarĩ wa mũthia harĩ ithandũkũ rĩrĩa mahotirwo ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Ndũmĩrĩri ĩrĩa cokeretwo mĩcemanio-inĩ itiganĩte na kũrĩkĩrĩra mwena wa Thika. Wenzetu mtupatie viongozi ambao tutaweza kufanya kazi nao, na wengi wao wako hapa. Gavana wetu ndio sijui amepotea wapi, baba yao yuko hapa, mama county yuko hapa, na deputy mheshimiwa wa Thika town yuko hapa. Tunawaomba wenzetu muwaunge mkono na ndio tuweze kuwa na serikali moja. Uhuru Kenyatta na Jubilee tunahitaji jeshi ambayo itahakikisha ya kwamba manifesto ya Jubilee inasonga mbele na hakuna matatizo. Sawa sawa? Sawa sawa? Na nyinyi watu wa Kiambu mjue, nyinyi ndio Jubilee county number 1. Mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake makĩũria makĩria ma aikia kura milioni 1.2 a kaunti ĩno ya Kiambu kũmahe mweke ũngĩ gũtungatĩra mũingĩ. Dawa ya fujo ni sisi tarehe 8 mwezi wa 8 tuamke mapema, kila moja wetu tupige kura saa 2 asubuhi. Ikianza kuhesabiwa ajue ya kwamba ameenda nyumbani. Sisi tunataka tuwaambie hawa ni watu ambao tayari wanajua hawana kura ya kushinda uchaguzi yoyote Kenya. Na tunataka tuwaambie kama hawana kura ya kushinda uchaguzi, hatuwezi kukubali wao walete fujo katika Kenya hii. It is not possible. Kaunti ya Kiambu arĩo mũciĩ kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, kũrĩ icera rĩake rĩũkĩte na mawega kĩondorita makĩria kũrĩ mathikwota arĩa mamũkĩrire taito cia kũrĩa maikaraga. No ta mũtugo wa Jubilee gĩũkĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga ũndũ wa kwĩrĩra a Kenya, o tiga gũkobia ũrĩa Jubilee ĩkoretwo ĩkĩrĩra mũingĩ na gwĩkĩra mũingĩ. Mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩno nĩ reri yumĩte o Mombasa watũrehera o kanua-inĩ, tũrutaga metha maitũ mũgũnda tũgatwara gĩcũa-inĩ ona nja ya bũrũri. We kĩgũtarĩ ũkegwatia kĩ? Raila na mpira, Uhuru na kazi. Ni kazi iendelee ama mpira iendelee? Kazi iendelee ama mpira iendelee? Na sisi tukiingia serikali yetu hapa na Mr. Nyoro, mwaka wa kwanza hii barabara zote za Githongori mahanga igakorwo ciĩthondeke. Tendawili alisikia ati iko free secondary, hata yeye akasema tendawili itakuwa free secondary, hata yeye ameona. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.